Na mwiroreri wa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera tabarira ya mathaga maitu na angikorwo ni hindi uranyitanira na ithue riri ni ikereka ria keri na ria muthia na muthenya wa umuthi turi na Joan Wangui niwe mwambiriria wa Athena Rehabilitation Center agitutariria maingi megie guthaitira andu aria makoretwo makihuthira njohi o ndumwe na dawa cia kulevya na tugicokereria hihi no twende kwamba kumenya hihi uhoti wa Athena Rehabilitation Center uhana atia. At the moment, capacity 100 to 150. Yes, we can cater for those people in-house, meta inpatient, matekuinuka. Koguo no nginya hakorwo na ndagitari mirire na kuigwo njohi itijiganu. Tijiganu. Ni tura need qualified personnel meciria nietha they guide the recovery of the person nginya mentally. Hidukirora horo wa thogora uri njaga atia. Thogora wa guthondeka andu mena thina wa meciria na rehab ni ukoragwo wi iguru tondu ngirora na kuingi gutire kundu ngiona maybe the wa ta ciringi 70,000 mweri no ithue tondu muoroto witu muno ndwari ati turetha mbeca na njira ya biashara. Number 1 yari tuteithiririe mundu uyu uhinyirikire na maingi andu aria ingi makona thina uyu koragwo what we call a vicious cycle. Mena thina makorira njohini koguo no ukima charge mbeca nyingi ri they cannot afford. Koguo ni twikarire thi tukirora aiko ni turenda gukinyira andu aria turenda gukinyira na kioneki gitu gitwike gia gukinyanira tutingikorwo tukirihia toria rehab iria ingi cirihagia. Ni tweciririe ati no muhaka ithue tutinie bei tuteithaniririe na andu aya nietha mahote guthendekeka. Koguo marihi maitu makoragwo methi na turihagia 30,000 per month. Na ndio tuingiritie nginya ndagitari hau. Tuingiritie ndagitari tukaingiria wa nurses tukaingiria nutritionist tondu andu aya maita maingi mokaga mena thina wa malnourishment. Koguo ni meko need nutritionist, physiotherapist, ni meko need physical activities, so all those people are included. Kaingĩ ningi undu ungi ukoragwo gikira andu guoya gutwara andu o rehab ni uhoro wigie mundu ni agacokerera hakoragwo no hotekekanu mundu ucio no athiambiririe maundu mariekaga hihi niguo kwagirithia na gutigirira mundu uria warehwo ni akinyanira hihi ni maundu mariku magire guthingatwo. When it comes to alcohol and drug abuse, relapse ni koragwo very high. Na gitumi gia korwo very high mundu ima rehab ni tondu support system ya nja ni yagaga. Koguo mundu agioka rehab na rehab njega atenda program njega na assesswo onekane he is ready to go back to the community. Agiaga kunyitirirwo ni community ire gukora relapse ni koragwo very high na mundu ucio agacokerera mitigo ire ya haria mbere. Koguo ta Athena Rehabilitation Center uria twenda gwika we have another program which is called aftercare. Ino ni follow up ya andu aya twathondeka na twaiga they are ready to go back to the society. One way ni maimo uguo after the first 2 weeks ni twenda macoke na aciari yao kana their caretakers neither we assess their progress. Then from there ni tunyitithanagia mundu na mundu witagwo sponsor. Sponsor ni kuga ni mundu ugereire addiction ya njohi kana dawa cia kurevya agathie through rehab na agatwika mundu clean for 2 years. Koguo so ni mundu wina experience enough ya kuguide mundu ungi kumunyita guoko na kumutwara through the same journey. Gitumi gia kunyitithania na mundu ni kiriku? Number 1 ni gukuthondeka we mwenye meciria maku kuona atiriri it is possible. Aiko mundu yahanaga uria ndahanaga na riu ni we uyu ni clean. Koguo ungiona kindu physically gia gukuonia it is possible kuma from point A to point B you are able to do it na kumiriria. Number 2 tondu ni agereire macio na niyo pitfalls na kuria ungigera haha ni ukugwa ri ni egukuonereria nawe ndukugwa ndukuthirima-ini riu. Koguo ni mundu wa guguide ku make sure the percentage, the chances of you making it after rehabilitation are as high as possible. That is why you need nikio kufatara mundu ucio. Kuri maundu maingi maria macungagirira mundu gutuika muhuthiri wa kindu kimwe kana kiria kingi nginyagia gakinya ikiro cia kumuthukira kohoteka hihi mucie wake ni wahagaukire kana hihi kuri na maundu matarathie wega muturire-ini wake niguo namo hihi ni ndoka ni ndarehwo hihi tutirigwa na mutumia wakwa no ni ndarehwo ni andu aitu amuru wa maitu ndio ni marenda kundirira no mucie gwakwa tutinaiguithana hihi ni muingagirira maundu ta macio. Maita maingi mundu ria warehwo ni ukoragwo na thina wa guka. Wo maita maingi kwi aria marehagwo
tukiuga ni almost takia hinya tondu we ndarenda guka na andu anyu ni marenda guka na ni undu wa gitumi giki kana giki kingi ukona andu aya ni almost feel like they forced you to come koguo uria twikaga mundu ucio karia mbere ri ntukeragia kumuthondeka meciria ni etha atige kuona andu aya tari thu ciake na ni etha andu aya nao matige kumuona tari we muru ni kuri andu angi matwaraga andu ao rehab ni ta kumate ku mameherere koguo ni tu counselaga both sides ni etha othe mone gutiri mundu tarabatara uteithio uyu na mundu ateithika mateithika mari othe family na mundu wa murwaru hari haha thina ti njohi thina ni mathina maria ndiragerera hi ndire wira hihi mucie wakwa ti mwega hana humwikaga ati hi ndire biacara yakwa ndaigire ngitunywo kana ngigura buroti handu ngikonwo hihi kuri ndu mwigeragia guteithiriria andu aya uria tuteithagiriria ni mundu tocio woka ni tondu ni aragerera mathina maingi ni ateithagiririo na kwaririo na ni mundu uria twitaga counselor koguo wa mbere ni kwamba kumwariria gwitikira uria hana na ni ethe tikira uria hana ri amenye uria ngiuma situation ni yari arafu aiko ni mucie kwina mathina ri andu ayo nao ni tumainvitaga counseling ni etha mathondeko me hamwe na nigetha mundu uyu agira akagethia kore environment ikuhota kumutuma ndagacokerere mathina ta ma njohi kwa ihinda riria mukoretwo kuhini mathina ta mariku mukoretwo mugicamania namo twambiriirie rehab center eno athena twina muoroto wa guteithia andu aria magumirwo ni nda cia kurevia na njohi na andu aya ni they are not financially capable koguo thina witu munene ukoretwo funding to tutirenda kurihia andu aya mbeca nyingi gituike nikio gitumi matanoka so if we were able to get people to partner with andu mena moneki ta witu we would be able to provide service at no cost to people who need them hi kuri ikundi ta kiria kia nakanda kwikaine thiini wa bururi kihokeirwo gukorwo gikira mata maundu ta maya kuri na thirikari cia county itiganite ona ciuria iri na wigiririki oro wigi horo wa unyi wa njohi ni mukoretwo mukiaraniria na hi ni mukuri na wiguithanio mukoretwo mugite hiyo giteithiriria maundu maya ni tukoretwo tukiaraniria na ikundi icio nigetha mateithiririe na kumahe vision itu but at the moment tutiri turona mundu we've partnered with koguo no tureka out of pocket na kugereria guteithiriria kiroto giaku ni kiriku hihi miaka 2 miaka 3 yukite kiroto giakwa na family ni ati athena ni tugukorwo twahota kupartner na kuhota kuprovide free services kuri andu especially a central tungiota ku provide services turi andu a central na tuone andu aria magereire athena matuike ni sponsor kundu kungi tungikorwo turi akenu muno na nwacokera kiugo sponsor na tugicokereria hau hihi mumarutaga ku aya andu aria magereire rehabilitation centers ni kuri ikundi for example Alcoholic Anonymous koguo through their database ni tuhota ku identify sponsor ya we hakuhi na haria mundu uyu ikaraga tukoya contact ciake tukamu approach netikira agatuika sponsor wa mundu hari na andu ingi maratwirorera ihinda riri marathikiriria tondu njohi gutiri mucii tahutitie thiini wa bururi hihi ungimera ati tukimurika horo wigi njohi ingimera matigathukanie mundu ucio ni murwaru na kiria arabatara ni uteithio na uteithio wikuo matigakue ngoro mecirie mundu ucio ni athira na ndangiteithika ati no ateithike na atuike mundu ngiteithia rucio koguo kabama marehete na nginya kuhithirira andu aitu ni tuhithagirira muno ni tuhithagirira njohi na mirimu ya meciria ni tutige kuhithirira tondu twahithirira thina noguo gukura na tutiguteithika na tutigukorwo na rucio we have a vision which is vision 2030 na ni andu anini twaga kwaria riu andu aya nini matigakorwo ho magakorwo njohi na ndawa cia makuire koguo tungiaga kwaria riu tutire na vision 2030 rekei twarie tuteithiririe andu aya bururi witu thi na mbere tugitiri hari na maundu maingi meyumiritie miaka iria turaikara na maisha ni macenjetie na gukagia kundu gwa guthia kumagara makiria muthiaini wa kiumia kana weekend ugakora ni ndathie na ciana ciakwa tuikarite haria kirabu-ini nie nginyua kiria ndiranyua ri nacio ciana iranyua kiria iranyua no ko ni gacoda kana ni yogati no ni ndambiriria kuonia mwana ucio hari kindu kingi atakinyitie miaka ya kunyua akambia kunyitwo ni thuti acio no ngimera ate ni mocio niguo mutindo wikuo
no ronekana tarĩ ũndũ mwega mũno na aingĩ wathikĩrĩria marutirie kunyua kuma mĩciĩ yao nĩ kĩndũ monete na mageciria it is okay ĩkoragwo ĩ ũgwati mũnene tondũ mwana hĩndĩ ĩrĩa onio ũũ nĩguo guthiaga na kunyua nĩ okay ndangĩkorwo na second thought ya gwĩciria kana nĩ kĩndũ kĩũru areka koguo mutino akorana na mathĩna maingĩ na no mũhaka gukorana na mathĩna mũtũrĩre-inĩ ũyũ agatengerera kĩrĩo which is njohi na rĩu ĩgatuĩka it is too late guthondeka mũndũ ũcio rĩu no agĩũkire rehab. Na hihi kũrĩ na mũndũ wakorwo agĩtwĩrorera na no ende ũteithio hihi wake we mwene kana wa mũndũ wao angĩmũnyita atĩa kana angĩmũkora? Ithuĩ twĩ Kiambu County Thika koguo umĩte njĩra ya Nairobi ũkũingĩra handũ ho wingire Thika ukinye Katitu Junction koguo wingire na njĩra ĩrĩa magwĩtaga kwa Mburi twĩ kũndũ gwĩtagwo Athena area ĩno ĩtagwo Athena nĩkĩo tũragwĩta Athena Rehabilitation Center ti haraihu na bara. Na hihi mũndũ ũngĩrigwo nĩ njĩra hihi no ende gũkĩhũra thimũ amenye angĩũka atĩa kana handũ ha kwambĩka thabarĩ ya kuma Mombatha ũkĩte gũkũ kũria kĩũria no ũrie hihi namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Twĩna namba ya thimũ 0742 122 764 angĩhũra yo nĩ gũteithia. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũraruta wa gwaka bũrũri na kũgacĩrithia na gũthaitĩra andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na ũhoro wa njohi tũkwĩhoka mũthenya ũmwe nĩ gũkagĩa na umĩrano. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ weiguĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩthaitĩrwo othe arĩa maranyua njohi kana marahũthĩra indo itarĩ njega kana mathũkĩtio mĩtũrĩre yao no matangĩkĩrwo na macoke ũrĩa marĩ. Hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Joan Wangui nĩwe mwambĩrĩria wa Athena Rehabilitation Center na nĩ wakeiguĩra marĩa akorwo agĩtũtarĩria na nĩ wega onawe ũrakĩhũthĩra ambĩrĩria kũnyihanyihia angĩkorwo no nginya ũhũthĩre. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩ. Thank you.